riria wagendeire kana riria wacereire Ibrahimu mwina araika eri na ithuĩ twĩ ithaa-inĩ ritũ rĩa mĩaraho rĩa lunch hour tũkwenda gũcererwo nĩwe, tũkwenda kwarĩrio nĩwe, tũkwenda kũrũĩrĩrwo nĩwe, tũkwenda kũririkanwo nĩwe, tũkwenda Ngai gũcererwo nĩwe, tũtikwenda kuma haha ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Arĩria ngoro citũ Mwathani, arĩria meciria maitũ Ngai, twarĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarĩrie mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, arĩria ngoro citũ, arĩria meciria maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke gũcemania gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ gũtigakorwo nĩ gwa tũhũ, tũkorwo tũgĩcemania na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa nĩ tondũ nĩ wahe ihinda na nĩ wanjĩhokera gũkorwo Ngai ũkĩaria wĩ thĩinĩ wakwa. Ndagũthaitha ũhũthĩre, nyihĩte mũno nĩgetha ũhũthĩre. Ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndaita thakame ya Jesũ Kristo kona ciothe, ndatherithia kuma thome-inĩ area yothe, mĩena ĩna yothe ya kĩgongona gĩkĩ, ndaria thakame ya Gatũrũme. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na maroho moru kana magongona marutĩirwo gũkũ, ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo ĩrothamaka. Ndatherithia itĩ iria ci thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ gũkũ othe, arĩa twĩnao thĩinĩ wa online, Theophilus online members, arĩa me live Facebook-inĩ, arĩa marĩ live thĩinĩ wa YouTube channel, arĩa marĩ live thĩinĩ wa Theophilus television. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao, ndaria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia. Gĩtũmi gĩa tũgomane nĩ tondũ waku, gĩtũmi gĩa tũcemanie haha nĩ tondũ waku, gĩtũmi gĩa tũke haha nĩ tondũ waku. Ũkaria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ũkĩaria wĩ kanua-inĩ ka nabii Isaia ũkiuga atĩ ndũrĩ wera rũciaro rwa Jakubu rũkũrongorie oro ũguo tũhũ, ona ndũrĩ wamera macokanĩrĩre oro ũguo tũhũ. Gũcokanĩra gwitũ haha ti tũhũ, ti tũhũ mũtũra muoyo. Ende nĩ njũĩ ũkĩte kwaria na ithuĩ, ũkĩte gũtwarĩria, ũkĩte gũtũmĩrĩria, ũkĩte gũtũririkana, ũkĩte gũtũrũĩrĩra Ngai. Narĩ korwo wonekana ithuĩ twagwo mũtũra muoyo, wonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ithuĩ twagwo mũtũra muoyo. Ndagũcokeria ngatho. Arĩa angĩ makĩrĩa irio cia kĩmwĩrĩ, twacemania tũrĩa irio cia kĩroho. Hinya waku nĩ ũthamake, ũhoti waku nĩ ũthamake, hinya waku nĩ wonekane nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia Ngai. Tũiga wĩ Ngai witũ, tũiga wĩ mũthamaki wa thamaki, tũiga wĩ Ngai mũnene, tũiga wĩ Ngai mũtugi, tũiga wĩ Ngai wagĩrĩire, gũkĩrĩte ngai ciothe cia mĩhianano. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario, na rĩĩtwa rĩaku rĩnenehio, na rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, na nĩ twakwambararia. Ũrotũra ũgocetwo, no tũrĩ ũtũgĩrĩtio. Nĩ ndagwĩtigĩra, nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow. Tugacokeria Ngai mwene hinya wothe ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai arĩkia gũtũhe twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa kanitha witũ wa Githurai 44, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai arĩ thaa cigana. Nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka cigana 25. Koguo ndirĩ mũcerere, no mathaa no mega. Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ njũĩ mũmenyerete mũrata mwende na Pastor Josephine ithaa-inĩ rĩrĩ, no maũndũ mothe nĩ macenjagia
nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo metha-inĩ ya kĩroho, na metha-inĩ ya kĩroho tũraihũrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni, karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. O ũguo twamwĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe, we nĩ Ngai, ũguo noguo atariĩ, noguo nĩguo ahana, atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ Ngai, na egũtũũra arĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩĩhokeku wake, na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ngakũnyita ũgeni arĩa othe marĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa Facebook, arĩa othe marĩ live online, Ngai amũrathime arĩa twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩtagwo RACHAEL wa KURIA, Facebook ĩtagwo RACHAEL wa KURIA, karibu sana. Arĩa marĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television, Ngai twamũrathime mwĩ karibu sana, na arĩa nao me kanitha-inĩ karibuni sana, nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ njũĩ rũcinĩ tũtiuma na inyuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ wa tũmĩhang'o tũtiganĩte. Ona thaa ici ndigũkaga atĩ ndĩroka kũingĩra, nĩ gũka ndakora Pastor Monica ndakĩmũkore wika, na ndagĩkiuga nĩ ngũgĩkĩmũteithĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, na nĩ agĩrĩire kũnenehio, na nĩ agĩrĩire kũgocwo, nĩ tondũ nĩ mwega. Aroiga atĩ nĩ eharĩrĩirie kũheana kĩrĩra, na tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kũmũrongoria, nĩ egũtwarĩria, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ Ngai, na egũtũũra arĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Nyambe njoke kwĩ producer wakwa Jimmy Kiongo ambe atũhe rwĩmbo, nĩgetha thutha wa rwĩmbo nĩ ngũcokereria. No nyende tũheo rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno rwĩtagwo mũkunuria. Thutha wa ũguo nĩgetha ũkorwo wetha karamu gaku, notebook yaku, nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩ. Ũmenye metha-inĩ ya kĩroho ĩthiraga thaa 8, koguo twĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 icio Ngai egũtũhe, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai. Ici nĩkĩo gĩtagwo metha-inĩ ya kĩroho, tũrarĩa cia kĩroho. Koguo twambe twamũkĩre rwĩmbo, nĩ ngũcoka njokererie. Ya tene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara
oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, arĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arogosho tugacokereria thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, na Ngai witũ nĩ mwega. Njĩtagwo Rachel wa KURIA, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa gũtungata thitha-inĩ rĩrĩ rĩa metha-ini ya kiroho. Ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ gĩcama na nĩ gĩa kwĩhokeka. Guoria hamwe nani thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa Isaia, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, namba cia gũtara. Isaia namba cia gũtara nĩ 86, 860, 860, 860, kana Isaia chapter 45 from verse 1. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkorwo nĩ ũguũrĩtie thĩinĩ wa Isaia. Tũthikĩrĩrie ũhoro wa Jehova Ngai, kĩrĩra gĩake agĩkinyĩria mũndũ gwĩtwo Kurusu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa wĩitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwakwa nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria imbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho hero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Tũrarora thĩinĩ wa Isaia 45 na twambĩrĩria verse 1.
na turarora uhoro wa marua kana uhoro uria wakinyirire mundu gwitwo Kurusu. Na Kurusu ariu niwe turenda guthoma uhoro wake nigetha tukorwo tukinyita kiugo kia Ngai mutura muoyo uria kiratwira kana uria kiugo kia Ngai kiroiga. Nimugutukiririe na inegene riu umenye tukoragwo twi hakuhi na barabara koguo gukoragwo na inegene ria mithemba yothe. Maandĩko matheru ma Ngai mutura muoyo maroiga atiriri, uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake uria witiriirio maguta na niwe Kurusu, owe uria nie nyitite guoko gwake niguo ndorie nduriri iria iri mbere yake. Maandĩko makoiga, nie ni kuohora ngohora ndoho njohero-ini cia thamaki nigetha mamuhinguragire mirango mbere yake na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo. Ni Kurusu muitiririe maguta wa Ngai, akerwo wega atiriri Kurusu. Tuinaga rwimbo tukoiga ruria rwa Evangelist Margaret wa Komo, tukoiga Ikurusu ndithiaga mbere yaku ngaragania irema na tuthunguri mirango ya igiranie ngamituanga ona nguhio tongoria utathiraga. Kurusu ari muitiririe maguta wa Jehova Ngai na ni gwitwo etitwo uria wititwo na ni uria njititwo. Na andu aingi meciria uhoro wa mwito meciragia o andu aria ete no andu aria metagwo ma pastor, ma evangelist, mataito macio. No o mundu ni mwite, we mwite tofauti kana guku thithego tofauti ni gukorwo wi hau na nie ndi haha. No o mundu ni mwite. Na riria Kurusu akinyirirwo ni ndumiriri erirwo Kurusu, niwe muitiririe wakwa wa maguta, akirwo owe uria nyitite guoko gwake niguo ndorie nduriri iria ci mbere yake. Nie ni kuohora ngohora ndoho njohero-ini cia thamaki nigetha mamuhinguragire mirango mbere yake na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo. Ngwendaga kwaria uhoro wa kiugo kimwe gitagwo favor, kibali, gwitikirika. Kuria turaroraga mugunda-ini wa Edeni ati ni kwari itunda ria muti wa handirwo witagwo muti wa kwendeka, nikuo kuu gutiika, tondu kindu kiendeku ni kindu gitiikite, ni kindu gitikirikite. Mundu gwitwo Kurusu ari na gwitikirika, tondu ni hari gwitikirika kuri andu. Ni kuri mundu wiyethagira gwitikirika kuri andu, na ni kuri mundu wetagirira gwitikirika kurekio ni Ngai. Koguo Kurusu Ngai endaga kumwira ati wina kibali, ni hari na gwitikirika ndeketie thiini waku Kurusu. Na nikio aramwira ciugo ici Kurusu, akamwira ni njigite mbere yaku, akerwo wa mbere ni ngunyitite na guoko gwaku, ni ngunyitite na guoko gwaku gwake niguo ndorie ndurire iria mbere yake. Na gacoka akerwo ni kuohora ngohora ndoho njohero-ini cia thamaki, na gacoka akerwo atiriri ni ngaunanga mirango ni tondu waku. Tareke turore thiini wa verse 2. Ni nie ngathiaga mbere yaku na kuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithia wega, onayo mirango ya icango ndimiunangithie tucunji, onayo migiko iria mitungu ya kigera ndimiunangithie. Ati ni guthiaga ngathiaga mbere yaku. Tukwendaga kurora uhoro wa gwitikirika. Gutiri kindu kiega tongitikirika maitho-ini ma Ngai. Ni kuri gwitikirika maitho-ini ma andu na ni kuri gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Kurusu ari na gwitikirika, na nikio tondu ni etikirikire maitho-ini ma Ngai, Ngai akimwira ni ngunyitite guoko Kurusu nigetha ndorie nduriri na undu waku.
na agĩcoka akĩrwo nĩ kuohora ngohora ndoho cia thamaki nĩ tondũ waku. Njoke nyuna ngithie mĩrango yothe ya igera nĩngamĩhingũra nĩ tondũ waku. Na agĩcikirwo atĩrĩrĩ Kurusu atĩ niĩ ngathiaga ndĩ mbere yaku. Ũhoro wa favor ũrĩa ĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 2. Pastor Josephine twĩ thĩinĩ wa verse 2 ndona nĩ waingĩra. Nĩwe uma suppose gũkorwo metha-inĩ ya kĩroho. Ngai witũ arokũrathima ũkanginya haha tondũ nĩngũgũtigĩra ndagĩka ĩtarĩ kũraya. Niĩ nĩ kũnyitĩra ngũnyitĩrĩire nĩ ekũrĩagwo nĩ kamũtwe hanini nĩkĩo mũtigakegorigwo kana nĩ kũrema. Aca nĩ ekũrĩagwo nĩ kamũtwe hanini. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Koguo muona ndacendũka mũmenye. Koguo witũ thĩinĩ wa Isaia 45 na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Na niĩ nĩ kwambĩrĩria ngwambagĩrĩria nĩgetha ũke ũthiĩ na mbere. Tu Isaia 45 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na tũrarora ũhoro wa Kurusu arĩ na gwĩtĩkĩrĩka. Ngai akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka atĩ nginya maitho-inĩ ma thamaki Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka. Mĩrango ĩrĩa tũgeragia kũhingũra Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka. Maitho-inĩ ma andũ Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka. Koguo Kurusu ndarĩ mũrango ahingũraga kĩa hinya. Athiaga agakora mĩrango nĩ hingũkire tondũ Ngai akoragwo hamwe nake. Ũhoro wa favor ndũrĩ mũthako. Kibali gĩtirĩ mũthako. Gwĩtĩkĩrĩka gũtirĩ mũthako. Na mũndũ akoragwo akĩgeria gũthiĩ nĩgetha ahinge mĩrango ĩyo ĩkarema. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩmwĩte nĩ Ngai. Na ndiraria ũhoro wa pastor atĩ uge tondũ Pastor Josephine ha Pastor Monica ha no, ndiraria ũhoro wa gwĩtwo kũrĩa mũndũ etagwo nĩ Ngai. Mwĩtwo nĩkĩ? Mwĩtwo ti title ya pastor. Mwĩtwo ti title ya reverend. Mwĩtwo ti title ya bishop kana apostle. Gwĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wĩtĩtwo nĩ Ngai akeroka. Tigana na mehia na mawaganu na njĩra ciothe cia waganu. Akaigua mwĩto, agacoka akaheo kiugo kĩa Ngai, agetĩkĩra mwĩto ũyũ. Nĩ mũndũ mwĩte, nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte mwĩto ũyũ. Koguo ti mũndũ tũtiraria ũhoro wa ordination kana mũndũ ordained. Tũraria ũhoro wa mũndũ wetirwo agĩtĩkĩra mwĩto ũyũ etirwo naguo. Na mwĩto ũyũ twetirwo naguo nĩ ũrĩkũ? Nĩ mwĩto wa kwĩrwo tigana na njĩra ciothe cia waganu ũnũmĩrĩre na ũthikĩrĩrie. Mũndũ watigire njĩra cia waganu agĩtiga gũcirũmĩrĩra agĩtua matua ma kũrongoria Jehova Ngai. Ũcio nĩwe mũndũ mwĩte. Nĩkĩo Kurusu arerwo atĩrĩrĩ harĩa atĩ ũhoro ũyũ nĩguo Jehova hete mũndũ ũrĩa wake aitĩrĩirie maguta. Akĩmwĩta nake agĩtĩkĩra. Na maguta mokaga kũ? Maguta mohako wa gĩtĩ gĩa ũthamaki mokaga thutha wa mũndũ ũrĩa wetĩkĩra mwĩto ũyũ. Tondũ nĩ mwĩto rĩrĩ nĩ rĩtana Ngai etanĩte. Agĩta andũ arĩa thingu matonye thĩinĩ wa ũthamaki wake. Agĩta andũ arĩa ehia na aganu matigane na mehia maigue mwĩto ũrĩa wĩha. Koguo Kurusu agĩtĩkĩra gwĩtĩkĩrĩka kana agĩtĩkĩra mwĩto ũrĩa etirwo naguo. Na thutha wa gwĩtĩkĩra nĩho arerwo Kurusu we mũitĩrĩrie wakwa maguta. Ngai endaga kwaria ũhoro wa maguta marĩkũ? Andũ aingĩ nĩ mahiũhaga gwĩciria tarĩ maguta maya mangĩ atĩ marĩa tarĩ gwakinyanĩire gũkĩgĩa na mwĩtwo ngĩtwo ngĩitĩrĩrio maguta na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ maguta marĩa makoragwo mahithe marĩ riri-inĩ wa Ngai. Maguta makoragwo mena riri wa Ngai. Kurusu akĩrwo we nĩwe mũitĩrĩrie wakwa wa maguta. Na maguta maya nĩ marĩa maitagĩrĩrio mũndũ wa Ngai. Matarĩ makwamũrwo kana maũndũ marĩa mangĩ. Maguta mũndũ tondũ macio nĩmo mũndũ ambaga gwĩtwo namo. Mangĩ mathĩ macokaga kuonekana baadaye thutha wa gũikara. Koguo akĩrwo mũndũ wĩtĩkĩrĩte gũthoma kiugo kĩa Ngai gũkĩigua na gũgĩathĩkĩra. Nĩ kũrĩ ũhako ahakagwo tarĩ wathĩ. Na mũndũ ũcio aikaraga akĩruraga. Koguo Kurusu akĩrwo atĩ tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte mwĩto wakwa rĩ, wi mũitĩrĩrie wakwa maguta. Akĩrwo Kurusu nĩ ngũnyitĩte na guoko gwakwa. Koguo angĩkorwo nĩ mũnyite nĩ guoko mũndũ mũnyite rĩ, nĩ mũndũ wathĩkagĩra Ngai. Mũndũ wĩiguaga Ngai. Mũndũ ũrũmagĩrĩra Ngai. Na mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai. Angĩkorwo ũguo tũtira tũkiuga nishike mkono Bwana
nishike mkono, nasema nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, we nishike mkono Bwana, nishike mkono, aya nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, mimi siwezi bila wewe, siwezi Bwana, nasema siwezi bila wewe, siwezi Bwana, aya siwezi bila wewe, siwezi Bwana, nasema siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Wow. Uria munyite guoko no nigetha unyitwo na guoko guku wataragirio kuhenagia na nene cia mwaki. Guoko kuu kunyitaga mundu muthiku, guoko kuu kunyitaga mundu wathikagira Ngai, mundu wiguaga Ngai. Riu ugithie ku declare kiugo giki na kuga ati ndirenda kunyitwo moko ta kurusu, wambe kwiyuria iguru nireni confirmate nie ta mwitiririe maguta wa Ngai, mundu wino hako kuma gitiini gio thamaki, ucio niwe uranyitwo na guoko kwa Ngai. Anyitwo na guoko kwa Ngai nikiarero thiini wa verse 2 akero thiini wa verse 1 ni iguru ri confirm ati utitheru ni muitiririe maguta, na ti maguta maria ndirakwira turaririria maguku thi. Ni ingi muno mahakitwo maguta macio maguku thi, no mageka maundu maingi, no gutiri kindu kiega to hako wa matu-ini, kumenyerera mwito wa matu-ini, kumenyerera watho wa matu-ini, kiugo kia Ngai, na nikio gigitagwo kirikaniro, to ni kirikaniro kia Ngai na andu ake. Koguo Kurusu akero thiini wa verse 2 ati ni guthingathiaga mbere yaku. Koguo mundu uyu iguru ririkiti confirm noyo ni ndungata yakwa, ni mundu munyite na guoko ni Ngai, na Ngai agacoka kamwira ni ngukuharurukiria akindu agitagwo, ngukuharurukiria kindu gitagwo ndurire. Rero ni ngatoria ndurire nawe, ni tondu ni mundu munyite ni Ngai guoko, ni mundu wathikagira Ngai, ni mundu wiguaga Ngai. Koguo utorio hithitwo he mundu uyu witikitie no rumagirira Ngai. Na nikiriro verse 2 ati ni ngathiaga ndi mbere yaku Kurusu, ngathiaga ndi mbere yaku. Koguo ni mundu utararumirira atu uthamaki wa utumumu. Uthamaki wa utumumu kana uthamaki wa blindness ni uriku? Ni uthamaki wa shaitani, wogo na uraguri na waganu na mehia na maundu maria mangi. No uthamaki wa Ngai nikio Kurusu arerwo, Kurusu ndithiaga ndi mbere yaku. Koguo we uthikiririe na uraigua kiugo kia Ngai. Ringi kwe gukorwo no wone bara ta cinyingi, no gutiri kindu kiega Daudi aroigire, ni ngutira maitho makwa ndorereirie irima-ini, uteithio wakwa kuma nako. Aroiga uteithio wakwa wihe Jehova. Koguo ngikorwo ni urenda gutoria, nyitwo guoko ni Ngai, no coki utongorio ni Ngai. Nikio aroiga ati ni gukinya ndirikinyaga nginyo-ini ciake, tondu ithu ti ithu twitongoragia, tukinyaga nginyo cia Mwathani witu Jesu Kristo, tugatongorio ni Ngai. Na nikio Jeremiah, prophet Jeremiah araririe ciugo roiga ati arerwo ni Ngai ati aririe Israeli amere, inyue Israeli aya, inyue mugeragira tucira twamikira thiini wa Jeremiah 18, mugatiga kugerera njira cia kwa iria ndugute. Njira cia mikira nicio cia waganu, shortcut. No Ngai witu no Kurusu arerwo, Kurusu ndithia ndi mbere yaku, tondu aria we etongoreirie matihotagwo. Koguo mundu mutongorie ni Ngai ndahotagwo, tondu akinyaga nginyo na kana ni utuko kana ni muthenya, akinyaga nginyo cia Mwathani witu Jesu Kristo. Koguo tongorio ni Ngai, rumirira Ngai, igua Ngai, athikira Ngai, na witikire guthia na Ngai. Maandĩko makoiga atiriri, ni ndigire karamu gakwa hau. Maandĩko makoiga thiini
wa twithini wa verse 2 twarwo tuona kurusu ero Ngai nĩ arĩthiaga mbere yake. Verse 2 mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ. Koguo kũrĩa guothe kurusu arabatara gũthiĩ, na nĩkĩo njĩraga andũ kaingĩ na kaingĩ, kũmenyana na andũ tikuo kũngĩgũtwara mbere. Kũmenyana na andũ tikuo ũigua mũndũ akiuga we kũmenyana na andũ nĩ gũteithagia mũndũ we gũtũma mũndũ ahingũrĩrwo mĩrango. Hau nĩ ndeganaga na ngoiga tiguo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokire makahingũrĩrwo kũndũ kũingĩ matarĩ mũndũ moĩ, matarĩ mũndũ monete. Ĩndĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩmatongoria. Tuona Ngai agĩtũtongoria nginya kũndũ tũtoĩ, kunya tũkaingĩra kambuni-inĩ na iganda-inĩ na kũndũ kwĩna andũ tũtarĩ twamenya na tũtarĩ twageithia, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo favor. Koguo Ngai witũ tũteithie. Mĩrango ĩyo ũrona ĩhingĩkĩte, na mĩrango kũhingĩka nĩ ũndũ ũcio mũritũ. Kurusu arerirwo mĩrango ĩyo. Kurusu no menye Ngai aririe through kanua ka Isaia ere mũndũ gwĩtwo Kurusu. Koguo Kurusu akĩaririe ciugo ici nĩ nyonaga takinyĩte mũthia, ta Cyrus onete gũtirĩ na ũndũ ũngĩigĩka. Ngai agĩũka akĩmwĩra nĩ ngunanga mĩrango ya igĩra tondũ waku. Koguo gũtiramakania nĩ mĩrango igana ũrona ĩhandĩte mbere yaku. Gũtiramakania nĩ mĩrango igana ũrona ĩrũgamĩte mbere yaku ũkona ta ũtegũtoria. Nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ngai ũkũigocithia igũrũ rĩaku. Ngai ũgũkũrũĩrĩra. Mĩrango ĩyo ũrona amĩhingũre nĩ tondũ nĩwe Ngai. Maandĩko makaiga atĩ onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Koguo mĩgĩkarĩ no tugire nĩ kĩndũ gĩtagwo blocks iria cigiragĩrĩria mũndũ athiĩ na mbere. Visingizio iria cigiragia mũndũ athiĩ na mbere. Kurusu arerwo Kurusu we wĩhe hinya, tondũ arerwo ĩyo yothe nĩ ngamiunangithia, nĩ ngamĩeheria, atĩ njoke mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Verse 3 kaigana ningĩ nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ, ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga na rĩtwa. Ũguo nĩguo arerwo Kurusu, atĩ Kurusu verse 3 nĩ ngakũhe indo iria ihaĩtwo nduma-inĩ. Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩribaĩtwo thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Atĩ nĩ ngakũhe indo iria cihithĩtwo nduma-inĩ. Ũguo endaga kũmwĩra atĩa Kurusu arona haha, tondũ ithuĩ tuonaga siku ya leo na dakika hiyo, ithuĩ tuonaga ta rĩu tũrona thaa ici thaa 7 na ndagĩka 10. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, lakini nĩ harĩ ta rĩu mwisho wakwa nĩ kũrĩ na limit ya maitho makwa. Ndaikio ũguo ndĩrona nginya harĩa ndingĩona. Ndaikio igũrũ ngatũngwo nĩ matu ndingĩona. Thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria gũpenetrate maitho make athiĩ akone kũrĩa. Aca ndarora ũguo tĩri ũkanjĩkĩra ũkanjĩra ndĩ na limitation ndingĩona makĩria ma ũguo. Koguo rĩ nĩ kũrĩ indo nyingĩ ihithĩtwo mũndũ atoĩ. Ta rĩu rũciũ rwakwa ndũrũĩ. Ũmũthĩ noguo ũranyona gũkũ Theophilus Church Githurai 44. Ũmũthĩ noguo ũranyona thĩinĩ wa Theophilus Television. Ũmũthĩ noguo ũranyona thĩinĩ wa online. Nĩ ndĩ na rũciũ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ nĩ kwĩyo. We nĩ ũĩ Theophilus Church Githurai 44, nĩ ũĩ Theophilus Television, nĩ ũĩ Facebook na YouTube yakwa, no nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kwĩyo ũtakũĩ na gũtarĩ kũratonya meciria-inĩ kũrĩa Ngai ethagathageire. Ũguo no taguo nawe ũrona hau mathĩna na moritũ maku. Nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ihaĩtwo na ikahithwo ciaku we. Koguo Ngai ena mũtũrĩre ũngĩ mũhithe waku. Tiga kuona ũyũ wa kũrĩrarĩra, tiga kuona ũyũ wa maithori, tiga kuona ũyũ wa ũikarĩte ũro ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ. Nĩkĩo Kurusu arerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ. Koguo nduma nĩ kuonania
kuna kisingizio ama kulikuwa na visingizio mbele yake Cyrus, so hangeona mbele. Yeye alikuwa tu anaona dakika hiyo tu, ameketi amanalia. Lakini akirwo nigakuhe utongo uria uhaitwo nduma-ini, to ni muhithe ni Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo na ithuĩ twihe hinya, ni kuri kindu kingi kihithe na haria tutarakiona. Mukihithuria niguo aroiga thĩinĩ wa Deuteronomy 29:29 niwe uhithuragia. Na hithuria ndũrĩ nĩ iriuga haiya, maya nimo marabangĩirwo ũyũ, maya nimo marabangĩirwo ũũ, to nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũtheru na Ngai mũtugi. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ti rũcinĩ, nĩ mathaa ma mĩaraho. Thĩinĩ wa verse 3, ona utongo ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga na rĩtwa. Atĩ ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ ũtoĩyo. Tũinaga rwĩmbo tũkauga maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, o maũndũ matarĩ meciria nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kena. Ndoiga maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, o maũndũ matarĩ meciria nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kena. Erirwo kwĩnĩ yarĩ assurance ya Cyrus, nĩ ndĩ na ũtongo ũngĩ ũhithĩtwo Cyrus ũtaũĩ harĩ ũrĩ. Nĩ kũrĩ na ũtonga mũhithe, ũguo no taguo harĩ we na harĩ niĩ. Ũrona thĩna na mũndũ arĩragio nĩ thĩna, ũrona wagi ũmũthĩ, ũrona ũndũ ũcio mũritũ ũtarĩ, nĩ harĩ na ũtonga mũhithe ũhithĩtwo ũtaũĩ. Wambere ũmenye Ngai akĩaria cio ũtonga, kĩndũ kĩrĩa ambaga kwaria ũtonga wakĩo nĩ wa kĩroho, and then ũtonga ũyũ ũngĩ ũgacoka kũingĩrĩra ũtonga wa kĩmũtũrĩre. Koguo ena ũhoti gatagatĩ-inĩ ka mĩena yothe gũkorwo agĩtũhe ũtonga mũhithe. Fedha na thahabu aratwĩrire ira nĩ ciake. Na tũraroria thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩ kwarĩ rũĩ rwetagwo rũĩ rwa Pishoni. Ndũkũririkana ngũingate kanitha? Nĩ mũrata mwende ndararirikana. Koguo nĩ agĩtũririkania rwetagwo Pishoni. Pishoni tũrirwo nĩ ũtonga nĩ warĩ na kĩrũĩ rwarĩ na gold. Koguo ũtonga nĩ wa Ngai witũ. Hatirĩ bata kuma nja ya ũhoro, hatirĩ bata kuma nja ya kiugo kĩa Ngai atĩ wathiĩ gwetha ũtonga. Kurusu ona atoĩ-rĩ, arahithũrĩrio nĩ Ngai, nĩkĩetagwo Ngai wa revelation. Arerwo Cyrus, nĩ niĩ hithĩte ũtonga, nguonia ũtonga kũndũ ũtoĩyo. Nĩ wakĩigua ũtonga ndũrĩ na arũme kana atumia? Ndũkarũgame haha mũrata mwende wĩrwo atĩ nĩ ngwendete. Ithuĩ ndũrĩ na gĩkarenda gĩaku kĩnene gĩa gũthiĩ nginya 2018 nginya 2080. Gĩkarenda-inĩ kĩu ndũĩ mũthenya ũrĩa Ngai aigĩte waku. Ngina nĩ kũmenya nĩ kũrĩ kalenda ya Ngai. No mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake wa Ngai gũkũhithũrĩria kũrĩa ũtonga waku ũhithĩtwo. Mũthenya ũcio wakĩa, tũinaga tũkauga mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya, Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno, nyingĩ angiria maithori ahumbe riri wake, aninire rwĩmbo rwa thĩna nyinage ruoto. Mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya, Ngai anjehererie kĩeha ningĩ ahe gĩkeno, ningĩ ahiria maithori ahumbe riri wake, aninire rwĩmbo rwake. Wow, anini mũthenya wa kalenda ya Ngai. Tigaga kwĩrutanĩria, tigaga gwĩciragia atĩ nĩ maũndũ marĩa ũngĩciria nĩgetha ũgacĩru ũkinyanĩre. Ona ti kwĩrutanĩria, ona ti kĩ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũthenya thĩinĩ wa kalenda wa Ngai ũkĩaga kaiga nĩ ihinda rĩa kũhithũria mũtũrĩre ũcio ũngĩ wa mũndũ ũyũ wakwa. Koguo twarana na Ngai, thikĩrĩria Ngai, enda Ngai.
gatagati-inĩ ka indo cia mũhuro wario itikana kũruta wega-inĩ wa Ngai. Weterere mũthenya ũcio kinyanĩre. Kalenda ya Ngai tiyo ya Kenya. Tondu ya Kenya rĩmwe nĩ thiĩ ĩgatwĩra nĩ mũthenya wakwa wa kũruta wĩra na tũgaikara, kana tũtirĩ mũthenya wa Labor Day. Nĩ tũrĩ mũthenya twĩragwo aca. O kalenda ya Kenya ĩ maũndũ maingĩ, no nĩ kũrĩ mũthenya wa Ngai. Kalenda ya Kenya ndĩrĩ mũthenya ũrĩa wa kuga atĩ mũthenya guo wa kũhe andũ ũtonga ũrĩa waigua mũthenya ũcio, kana wa kũgĩra mbia. No kwa Ngai nĩ kũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ mũthenya thĩinĩ wa kalenda-inĩ ya Ngai ya gũkũgereria werũ-inĩ na ruo-inĩ na maithori-inĩ. Noguo kũrĩ mũthenya waku wa gũgũthekia, wa gũkena, wa gũcoka kũiga Ngai ndioĩ ũnyendete ũũ. No kaina na no ũrĩina ndiũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro ndĩkĩ kĩandĩragia ũkeinĩra ningĩhũgũra na thutha ndĩyũrie na ngoro ndĩkĩ kĩandĩragia. Koguo nikio mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Cyrus kana Kurusu arerwo njoke nguonie kũrĩ ũtonga ũtoĩyo ũtarĩ wa ũwona ũtarĩ wa ũmenya. Koguo nĩ kũrĩ mũthenya ũcio, nĩkĩo ndĩwĩtaga nĩ mĩthenya ya revelation, mĩthenya ya ũguũrio. Nĩ njikaraga ngĩraga Ngai ũndeithie na ũndeithie gũikara njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha mĩthenya ĩyo ya revelation yakinyanĩra, days of revelation, atĩ Ngai akĩenda kũguũrĩria andũ amere na gĩkĩ nĩkĩo ndũraga njigĩire reto nganengererio. Gĩkĩ nĩkĩo ndũranjigĩire reto, nĩkĩo ndĩmĩtaga mĩthenya days of revelation. Thĩinĩ wa diary book yakwa nĩ nyandĩkaga na ngaririkania ngoro yakwa ndũrĩ kũraya na ndũkauge wĩ kũraya. Koguo ũguo no taguo nĩkĩo ũraigua Kurusu arerwo. Kurusu nĩ ndĩ na mũthenya ũcio ngagũkinyia kũrĩ athamaki na ngũrũgamie mbere ya athamaki. Akĩrwo Kurusu nĩ ndĩ na mũthenya ũcio, niĩ mwenyewe Kurusu, niĩ mwenyewe Jehova Ngai nĩ ngagũkinyia Cyrus ngũhingũrĩra mĩrango ya igera. Nĩ ngagũkinyia we Kurusu, nĩ ndĩ na mũthenya njigĩte wa gũtuanga mĩrango yothe ya igera na njoke njeherie ihĩngĩca iria cirĩ mbere yaku. Na nĩkĩo haherwo Kurusu maũndũ merĩ, nguonie ũtonga ũtoĩyo na njoke nguonie kĩ, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ Jehova. Ningĩ nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ no ũtonga. O heo indo cia bata, koguo nĩ kũrĩ indo ingĩ cia bata. Koguo njikaraga ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩratũ no tigia bata hũthĩre gĩkĩ gĩakwa, tigia bata gũkĩra kĩrĩa ngaheo. Nĩ ũranyita mũrata mwende? Kĩrĩa ngaheo rũciũ, kĩrĩa hithĩirwo. Amen. Koguo nguo ĩno nĩ njega, no nĩ kũrĩ ngĩhithĩirwo mũthenya wa rũciũ. Nĩkĩo Kurusu arerwo Cyrus, wĩhe hinya na weterere Ngai na wĩhoke Ngai. Ũguo no taguo na ithuĩ, rekei tũgĩe na gweterera Ngai, rekei tũgĩe na kwĩhoka Ngai. Angĩkorwo igũrũ nĩ rĩahũkire kũũmĩrĩria Cyrus, rĩkĩmwĩra nĩ ndĩ na mũthenya ũcio Cyrus waku we, na no ũrĩũka we, no ũrĩũka kũruta wĩra. Nĩ mũraigua ũrĩa twĩnao kanitha-inĩ, ũgoka ũrũgame haha kũruta wĩra uge nĩ nyonete Ngai, nĩ ngwenda kũraha mawĩko maku, uge nĩ ngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ukumayo igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na nĩkĩo niĩ ngũrakũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Amen. Kanua gaku no karĩraha marĩa Ngai ekĩte. Eterera mũthenya ũcio, no ndũkanende. Koguo tiga gwethana na indo,
Ni andu aingi marahanga utuko na muthenya nie ni thia ngaikara thi gathikiriria kirira kia andu ukaigua andu ria marakuhe story ria mahangite utuko na muthenya magiethana no toka magiethana na indo. Maandĩko mararirikania Jesu Kristo ciugo araririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana aroiga gũtirĩ kĩndũ mũndũ enakĩo atahereirwo thamaki-inĩ kĩkarekio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Koguo no njethane na kĩndũ na igũrũ rĩtireketie kĩndũ kĩega reke ndĩiguithanie na Ngai nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya mũthenya ũcio wakwa wa kũguũranĩrio wa indu kĩrĩa gĩothe Ngai akenda ngakorwo ndĩ njĩra-inĩ ya Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa verse 4 nĩgũkorwo twĩ thĩinĩ arĩa maratonya twĩ thĩinĩ wa Isaia chapter 45 na rĩu twĩ haha thĩinĩ wa verse 4 na tũrarora ũhoro wĩgiĩ kurusu akĩarĩrio na kũũmĩrĩrio we kurusu we gĩa na hinya na gweterera Ngai na kwĩhoka Ngai na arĩa marĩ online magakiuga hallelujah amen. Koguo eterera nĩ kũrĩ mũthenya ũcio ũrakinyanĩra na nikio ndakwĩra niĩ hakwa ndĩmĩtaga nĩ my days of revelation na nĩ njikaraga njetereire. Ningĩ akerwo nĩ gũkorwo ngwĩtĩte nĩguo arerwo nĩ gũkorwo ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure ona ngagũtua rĩtwa rĩa igweta ona harĩa ũtanjũĩ nĩguo arerwo atĩ ngwĩtĩte arĩ maũndũ merĩ ngwĩtĩte ngĩgwĩkaga atĩa mũrata mwende ngĩgwĩtaga na rĩtwa na gacoka kerwo atĩa nĩ gũkorwo ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa. Ngai nĩoĩ rĩtwa rĩaku. Andũ no makorwo makũĩ na rĩtwa rĩrĩ no makorwo makũĩ ũũ no makorwo marakũmenya ũũ no nĩ kũrĩ Ngai arakĩra Cyrus atĩ Cyrus ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa. Koguo ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ akũĩ, Ngai nĩ aragũtaũkwo, Ngai nĩ arakũmenya. Nĩkĩerĩra kurusu ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Na nĩkĩeroiga thĩinĩ wa hĩ-inĩ ciake akururĩte mũhianĩre wakwa rĩtwa-inĩ rĩake. Koguo ndarabatara gwĩtia ibuku rĩake rĩa kĩririkanwo atĩ nĩgetha anguũrie. Arandora tu hĩ-inĩ ciake akamenya na rĩtwa. Koguo nĩ kũrĩ marĩtwa mũndũ atuagwo gũkũ thĩ. Ngai ndarona rĩtwa rĩu. Mũndũ nĩ etagwo akerwo ũrĩa nĩ wa mathĩna, ũrĩa nĩ wa mathirĩ, ũrĩa nĩ wa mĩrimũ, tigana na ũrĩa nake nĩ wake. Mũndũ nĩ arĩ rĩtwa rĩrĩa tuagwo nĩ andũ. No nĩ kũrĩ rĩtwa kurusu akerwo atĩrĩ Cyrus ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Na no njuge hahegiĩ rĩtwa no twĩcirie rĩngĩ kwaya gũkorwo Ngai anjĩtaga na rĩtwa Rachel kana athiĩ kwĩ Josephine akamwĩta Josephine, athiĩ kwĩ mũrata mwende akamwĩta mũrata mwende. Tiguo Ngai akoragwo. Ũngĩrora marĩtwa marĩa etaga ta rĩu gũkũ thĩ Job oĩkaine Job no wathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa Ngai recognize narĩo thĩinĩ wa Job. Mũrata mwende no hibiriti ibuku rĩa Ayubu turore rĩtwa rĩrĩa Ayubu etirwo. Ona thĩinĩ wa Ibrahimu Ngai harĩ rĩtwa rĩrĩa amwĩtire narĩo. Koguo nĩ hakuĩyũrie ũrĩa Ngai akũĩ. Etirwo atĩa? Shaitani yũririo atĩa uma kũ nĩgetha acokie rĩtwa? Akĩũrio kana nĩwonete ndungata yakwa? Tarora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ibuku rĩa Ayubu kana ibuku rĩa Job nĩgetha tũthome tũigue akĩmũria uma kũ. Tathikĩrĩria Maandĩko maraiga thĩinĩ wa Job chapter 6 na rĩrĩ namba cia magũrũ-inĩ 604. Thank you Triza Mushume mwana wa YouTube nĩ aratura mweri amwĩtire ndungata yakwa tondũ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai akũĩ. Atĩ na rĩrĩ kwĩ mũthenya aria Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani verse 6 ona akĩagĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ
umako. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. No igua shaitani niwe wĩ mbũrũrũ, mũrata mwende ũrorage hau, ndarĩ kũndũ kũrĩa athiaga. Koguo ndarĩ koragwo mission-inĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, nyuma kũu thĩ, tondũ tarĩu ingĩũrio nyuma kũ, tarĩu ũka wanjũria atĩ nĩ warĩkia, ndakwĩra ndathi hana na ndathi hana na nyumire mũciĩ tene mũno na ndoka gũkũ. Rĩu Ngai angĩnjũria nyuma kũ, nĩ ngũmũtarĩria harĩa hothe, kana ngĩthiĩ gũtarĩria Ngai thengio, ngĩmũcokeria ngatho, ngĩmwĩra nĩ ũthire nani ndatinda handũ hana, ndathi handũ hana, ndathi ndeka ũno na ndoka kanitha-inĩ. Shaitani ndarĩ handũ athiaga, ti ndamũrũro. Koguo nĩkĩo iguaga andũ arĩa morũraga Ngai akĩmeta nĩ igũta, mũndũ wa gũtinda. Andũ a Ngai ti agũthiaga mũng'etho, aca atĩ nyuma hau ũguo ndatinda njikarĩte oro hau gũikaria arũme angĩ. Andũ a Ngai ti a mũng'etho. Andũ a Ngai he harĩa makoragwo matũmĩtwo. Isaia atũmirwo kwa Hezekia, nĩ agathire mũrũro, ndathire mũrũro. Nabii Samueli atũmwo kwa Jesi, atũmĩtwo kwĩ Daudi, ndathiĩte mũrũro. Aca, ona Ibrahimu eruoka, ndathire mũrũro. Ngai athia akamwĩra ikara haha, akoima ikaraga nyingĩ. Ona Isiraeli wathikiria rũgendo rwao matiathire mũrũro. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha mũndũ ndagathiĩ kuga nyuma kũu gũcangacanga. Uriugaga ũguo tũkamenya haiya. Nake Jehova agĩcoka akĩũria shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke wao, na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Nĩ mũigua marĩtwo ma Ayubu. Rĩu we Ngai akũĩ atĩa? Tondũ we nĩ ũrũgama ũkauga atĩ ndĩ ndungata ya Ngai, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhunjia. Ndungata ya Ngai ti kũhunjia, ndungata ya Ngai ti gũitĩrĩrio maguta, ndungata ya Ngai ona ti makanitha maingĩ, ona ti kũrũgama haha kũhunjia mathaa maingĩ. Erwo marĩtwo maigana ũna, tareke tũrore ũrĩa arerwo haha nĩgetha ũnyite. Kururĩra marĩtwo mau, ya mbere yambĩrĩria rĩrĩkũ? Ndungata yakwa. Ndungata yakwa kĩ? Ayubu. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Wao, kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, agathemaga maũndũ marĩa moru, mũndũ ũtarĩ ũcuke. Marĩtwa ma Ayubu, igũrũ nĩ rĩrĩa ti mũndũ wa mũhĩire, nĩ igũrũ rĩa mũrecognize. Koguo waigua mũndũ gwĩtwo kĩrĩa gĩatũma tũthome ũhoro twathoma nĩkĩ? Tondũ Cyrus erwo atĩ ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Koguo harĩ ũrĩa Ngai oĩ Cyrus. Ona wathoma waigua Ngai athi kwĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu, mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, harĩ ũrĩtwo rĩrĩa mũheire. Koguo o mũndũ nĩ arĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai akũĩ. Kũrĩa angĩ na ũmenye Ngai oro ũcio tu. No werire Musa, akĩmwĩra Musa, githĩ to we na werire nginya mũndũ gwĩtwo nabii Samueli, akĩmwĩra we Samueli we, Musa rĩrĩa atetagĩra ciana cia Isiraeli, Ngai akĩona kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli, ciana cia Isiraeli ciarĩ nemu. Ngai akĩona marĩtwa ma ciana cia Isiraeli kũrema tu, marĩ andũ aremi. Mũndũ gwĩtwo Musa akĩrwo we, ũgũtũra nginya rĩ ũgirĩkaga nĩ tondũ wa Saul. Akĩrwo niĩ nĩ ndĩmũregete. Koguo maitho-inĩ ma Ngai arora Saul onaga ũũ nĩ ndĩmũregete. Ngai arotũteithia nĩgetha wĩigĩre na rĩtwa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ngenaga nĩ kũmenya Ngai ndahakagwo, amu korwo nĩ kũhakwo kũrĩ andũ amwe matangiugaga nginya Mwathani agocwo. No tondũ tiguo, harĩ rĩtwa rĩrĩa njũĩ maitho-inĩ make, ona mũraika agĩtũmwo nĩ atũmagwo thiĩ kwĩ ũrĩa igũrũ rĩ njũĩ na ũrĩa igũrũ rĩkũĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkũrana ũrĩa Ngai akũĩ, tondũ gũkũ thĩ no wĩmenyekane wĩ giver, gũkũ thĩ no ũmenyekane ũrĩa nĩ gospel artist, gũkũ thĩ no ũmenyekage ũrĩa nĩ reverend, ũrĩa nĩ bishop, ũrĩa nĩ pastor. No kũrĩa igũrũ wĩ kĩndũ ũrĩa Ngai Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Genesis, harĩa Ngai akinyire
akĩrira kũmba mũndũ kwaya gũkorwo nĩguo Ngai akũĩ. Koguo rĩtwa rĩrĩa Ngai akũĩ narĩo nĩ rĩramata, na nĩ ũbatiĩ wĩre Ngai ndeithia nĩgetha ngĩe na rĩtwa rĩrĩa ũnjũĩ narĩo. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ gũtirĩ mũndũ takarũgama na rĩtwa rĩu Ngai akũĩ narĩo, ta makanĩko kahiga karĩa ũkanengererio kena rĩtwa rĩerũ, ũrĩa Ngai akakũhe rĩtwa ũrĩa akũĩ. Nikĩo igua gũkũ thĩ nĩ kũrĩ arĩa makoiga atĩ ũi na wĩra mũnene ndatũra ndutaga kũhunjagia, akeragwo kũhunjia nĩ wahunjagia, no ndũigana kũrũmĩrĩra uge wakwa. Koguo rĩtwa rĩrĩa Ngai akũĩ narĩo na ndũngĩrigwo ũrĩa Ngai akũĩ, nĩ harĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria, nĩ harĩ ũrĩa Ngai akwĩraga, mũgambo wake, mwarĩrie wake, iroto-inĩ cioneki-inĩ, ndũngĩrigwo ũrĩa Ngai akũĩ. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ kĩrona nginya ona rĩrĩa Job gwakinyire nĩ kũrĩhwo, Ngai nĩ amũrĩhire tondũ nĩ ndungata yake, mũndũ ũtarĩ ũcuke, mũndũ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ ũthemaga ũru. Macio nĩmo marĩtwa marĩa Job oĩkaine namo. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ nĩ mũtugithie ndũkĩũĩ rĩaku ũrĩa Ngai akũĩ. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũtatigĩrĩte Ngai, nĩ ũyũ ũrĩa nĩ mũndũ mũremu, ũrĩa nĩ mũndũ mũtũĩku, ũrĩa nĩ mũndũ mwĩyei, ũrĩa nĩ mũndũ ũterĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tuma hau herĩtwo thĩinĩ wa verse 4 atĩ Ngai akiuga, mũndũ gwĩtwo Isaia akera mũndũ gwĩtwo Kurusu kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa anengereirio, akamwĩra ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure, ona ngagũtua rĩtwa rĩ igweta ona harĩ ũtanjũĩ. Atĩ ngagũtua rĩtwa rĩ igweta ona harĩ ũtanjũĩ. Amwĩraga harĩ ũtanjũĩ nĩkĩ? Atarĩ amwĩonera maitho. Tarĩu ũguo ingĩũrio nĩ ũĩ Ruth Kimani, nĩ nguga nĩ ndĩmũĩ, ona nĩ ngwĩrwo ona ingĩmuona na thutha ona atandorete nĩ ngũmenya nĩwe. Ũguo notaguo nake Cyrus thĩinĩ wa physical eyes ndonete Ngai, akamwĩrwo na harĩ ũtanjũĩ wĩ niĩ nĩ ngũĩ, na ngwĩtĩte we ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩakwa. Koguo Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Tũtungatagĩra Ngai wĩiguaga, twĩtĩkĩtie Ngai wĩiguaga, tũhoyaga Ngai wĩiguaga, Ngai ũgarũragĩra. Twĩ thĩinĩ wa Ruth Kimani, twĩ thĩinĩ wa Isaia 45 twambĩrĩria verse 1 na arĩa angĩ magĩtonya, na rĩu twĩ thĩinĩ wa verse 5. Koguo wĩrirĩrie Ngai. Ngai ũcio nĩ ũroiga nĩ ngũkũnyita na guoko gwakwa, nĩ ngũkwaraganĩria irĩma icio ci mbere yaku, nĩ ngũhurunja maũndũ macio. Verse 5 ikaiga niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, thengia o niĩ rĩ hatirĩ Ngai ũngĩ, nĩ niĩ ngakuoha ndoho ona harĩa ũtanjũĩ. Verse 6 tathikĩrĩria rohwo nĩkĩ? Nĩgetha ũhoro ũmenywo kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa, ũngĩ ona ũrĩkũ. Akoiga verse 7 nĩ niĩ ndumaga kũgĩe ũtheri, onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo, nĩ niĩ ndumaga kũgĩe thayũ na ngatũma kũgĩe ũũru, nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo tene na tene. Atĩ amwĩra atĩ thĩinĩ wa verse 5 ũno ũrĩkũ ũhana ta niĩ, nĩ niĩ ngakuoha ndoho ona harĩa ũtanjũĩ. Ndoho nĩ kuga atĩ tahingũrĩria Bible ya Kiswahili ĩraiga atĩa? Bible ya Swahili ĩ haha thĩinĩ wa Isaia 45. Thank you. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, aiya kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda
maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩa wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ndĩroiga kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩa wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Haya, thank you. Verse 6 ni hotore, kana ti hotore? Verse 5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Ni Cyrus anaambiwa haya. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 6. Ili wapate kujua toka mawio ya jua, irathiro rĩa riũa magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Wow, unasikia Kiswahili? Kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo haya. Atieru watia? Nitakufunga mshipi. Nwakiona gũtĩĩka kũu, nwakiona gũtĩithio kũu kwa mũndũ gwĩtwo Cyrus. Agĩtĩĩka maitho-inĩ ma Ngai. Koguo rĩ, tareke twambe tũrore mũcibi ũkarora ũkona mũcibi woyohagwo maũndũ-inĩ maingĩ. Tarĩu ũngĩkora mũndũ rũmĩrĩra ndĩramona me harĩa ũguo, nginya pastor harĩa Wambugu, Ngai Mwathani akũrathime pastor Wambugu. Amen. Mwangi Mwathani arogocwo, Ngai akũrathime. Amen. Pro no nĩ ũrĩa arakarĩte atĩ tondũ ndirauga nĩ mũndũrũme, we mwanake no igua mwĩna Devi Mwathani arogocwo. Ũngĩkora mũndũrũme ũtarĩ na mũcibi nĩonekaga he kaũndũ atigĩtie. Niĩ ndiũĩ nĩ tondũ twakorire makĩoha mĩcibi, rĩu niĩ ndiũĩ mũndũrũme ũtarĩ mũcibi nĩonekaga nĩ atigĩtie. Ngwendaga njarie ũhoro wa ndagĩka nini mũno, nĩndĩamenya ingĩona producer wakwa ambia kũrũgama, nĩndĩamenya ndagĩka nĩ ciathira. Mũcibi wĩgiĩ ũrĩa thĩinĩ twathomire thĩinĩ wa Exodus, nguo cia ũtungata cia Harun, mĩcibi ĩrĩa ĩrirutwo akamĩoha negathondekwo, na Ngai akĩmwĩra nĩ thurĩte mĩhĩrĩga ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga Isiraeli, no mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ yoimĩte kũrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩtatũ ya Lawi, mũhĩrĩga wa Goshen, mũhĩrĩga wa marariganĩra mũtindirikania ciangĩ Goshen, na mũhĩrĩga wa Goshen na mũhĩrĩga wao nĩ ũrariganĩra mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ĩrĩ, ndirikaniai andũ online ndamũthaitha tondũ tũgĩthomaga na inyuĩ. Koguo kĩrwo andũ acio mĩhĩrĩga ĩtatũ nĩndĩmathurĩte mĩhĩrĩga ĩrĩ nĩgetha makorwo magĩtuma nguo cia Harun, na no mathondekire indo cia kĩgongona. Ngai akĩra Musa, nĩndĩmahete ũgĩ wa gũthondeka indo cia kĩgongona ona wa gũtũmĩra Haruni mũthĩnjĩri Ngai mũnene na ariũ a Haruni arĩa na nguo cia kĩgongona. Na niho erirwo ciugo ici, niho ngwendaga kũrora ũhoro wĩgiĩ akĩndũ gĩtagwo mũcibi ũyũ. Ũmũthĩ tũngĩona tũngĩcemania, reke hũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri, president witũ, hĩndĩ ĩrĩa erĩga gwĩkĩra nguo nĩ cia jeshi, ciarĩ ciake nĩ cia jeshi, nĩgetha etagwo tondũ etagwo amri jeshi mkuu, si ndio? Ekĩrĩte nĩ kũrĩ kĩmũcibi ũyũ hete haha, na kĩmũcibi kĩu rĩ, kĩu ĩyohire rĩ, nikio wonaga nikio mekĩraga sword, kana ti wekĩrĩte sword, kĩhacogio kikahocio sword ũguo ĩrorete na kũu, na ngwĩciria ĩkĩragwo guoko-inĩ gũkũ nĩ tondũ wa bara ũguo. Koguo rĩ, nĩ mũcibi
ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa Maandĩko. Warora nĩ twathomire mũno makĩria na nĩ mwanjĩra nĩ nderwo Goshen, Kohath na mũndũ gwĩtwo Melab. Mũtinandirikania Melab, no niĩ ndaririkana Melab. Yarĩ mĩhĩrĩga ĩtatũ ya ũthĩnjĩri Ngai ĩrĩa ikaraga hakuhĩ na kĩgongona. Warĩ mũhĩrĩga wa Kohath, ndaririkanio nĩ Lois Mwihaki na Triza Mushume. Kohath na niĩ ndakĩmwĩra Goshen na Melab, mĩhĩrĩga ĩtatũ ya ũthĩnjĩri Ngai. Na mĩhĩrĩga ĩyo ĩtatũ nĩ kũrĩ arĩa mathondekaga ha kĩgongona-inĩ, na kũrĩ arĩa mathondekaga harĩa itĩ, na kũrĩ arĩa maroraga compound. Mĩhĩrĩga ĩyo ĩtatũ yathurirwo nĩ Ngai makĩigua ũguo. Ona nginya ũmũthĩ nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ amwe matangĩhokerwo gũthondeka haha kĩgongona. Nĩ kũrĩ andũ amwe nao mathondekaga gũkũ, na kũrĩ andũ amwe nao mathondekaga kũrĩa. Mĩhĩrĩga ĩkoragwo ĩrĩ tha. Tarĩu ũngĩrora soja, hũthĩre soja ũrĩa ũrangĩraga gũkũ, soja ũcio no ũmũnyarare, no wamũrora ũkamenya haiya ũyũ mũhĩrĩga-inĩ wa ũthĩnjĩri, tondũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũranyita mũrata mwende tokorwo ndũmũgeithagia na gĩtĩo ũkaga ihenya. No arĩithagia, ariĩraga kĩgongona, no ndathambagia kĩgongona na ndathambagia gũkũ, no ariĩraga nja. Mũhĩrĩga-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga, nĩ kũririkana itararirikana wega, mĩhĩrĩga-inĩ ĩyo ĩtatũ ya kũrora. Nĩ kũrĩ arĩa mathambagia gũkũ, magathondeka gũkũ, na kũrĩ arĩa mathondekaga haha